Thank you. Nimetabuni ira wedete muno mitabuti ege mitabuni ya Inoro FM. Ona mucio wo tuginotana jitago mugikujo ni doka nigetha guthomera imenyirie cia bata. Ora mwene imenyirie cia marikitie kuhurukio ni mwathani na muhoko wakwa ati ni watinda wega na njirere yagiriire na maundu maku mothe makiuma mega na tabururi ririkana ni koretwo twina ihinda ria gucakaya uria wali prime minister wa keri Right Honorable Raila Amolo Odinga no horocio na wira wake wa kumutungata na kumumagaria riu ni ukinyete gacombere kaguo na koguo tugathie na mbere na kuga tabururi Ngai witu atuhe kumiriria mahinda maya maturacakaya ni undu wa mutongoria ucio mwega na wa bata turageire na ihinda ria guikara nake guku muhuro wa riwa mutukoine macio marari mataririre na turahetwo ni mwene nyaga na inyuĩ othe mutigitwo ni endo wanyu kuma kwa Inoro FM ona inyuĩ ngamwira Ngai witu